President William Ruto anyitanĩire na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrugũria kĩgomano gĩa kerĩ gĩa kĩbũrũri kĩgiĩ maũndũ ma gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President akiuga no nginya ũigithia mũnene ũrĩa thirikari ĩreka rũhonge-inĩ rũrũ ũkorwo na ũigĩrĩrĩki. The resources we are allocating, the public taxes that we allocate to education, 700 billion shillings is a lot of money. And integrity must be front and center in us delivering on education and making sure that we can account to the Kenyan public on the resources we are spending in education. Ikinya-inĩ rĩrĩ agĩthiĩ na mbere kũruta mwerekera kũrĩ Mĩnĩstrĩ ya gĩthomo gũtigĩrĩra maũndũ mothe megiĩ gĩthomo nĩmekĩrwo mũtambo-inĩ wa kĩrĩu nĩguo kweheria wenji na ũkuri ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo kungumia mbeca. And when we decided to verify the numbers of students in primary school, the numbers of students in secondary schools, the numbers of schools themselves, we got to know that there were 87,000 or thereabout ghost students in our secondary schools. Students we were paying capitation for, yet they didn't exist. And I have instructed the Ministry of Education that in the next 2 months, we're going to be working with the Consa Technopolis to make sure that we digitize all the education details. Mũtambo ũyũ ũkũgiritania ũhoro wa arutwo ikĩro-inĩ ciothe, mathukuru na njĩra cia marĩhi, agĩcokerithia rĩendekithia rĩa bithi kũrĩhĩrwo mũtambo-inĩ wa eCitizen. Today, parents should be able to pay from the comfort of their homes on eCitizen school fees for their children, where we can verify the data, where we can know that this money was paid. We have made a decision. I have made a strategic decision that we do not want to deal in cash in this administration. President akiranĩra gũthiĩ na mbere kũigithia rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, augĩte mwaka ũroka wa kĩgĩna mbeca cia gĩthomo nĩ ikuongererwo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bajeti ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.